ngatho ni ndu wa guthina mbere na kunyitarira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ nawe wi wa bata muno nikio o muthenya tukoragwo twina ageni agukorwo magituhe mwihoko twerwo tutikamake tutikagwagwo kiria tugwika ni guturie maru nigetha Ngai nake ature njira kuria kuhahana ta gutari na njira ona ni augire thu agacigayania na njira mugwanja cithie nyau na nigetha maundu mathie na mbere ithuĩ turi andu athayo na turenda thayo no Ngai nowe ungihotithia maundu mau mothe angikorwo ni tuguturia maru na twitie ihinya na iguru mweri 26 ni kumira na kumiria na nigetha maundu ma bururi uyu magikorwo maikarite wega riu ni ikireka ringi ria unduire witu na mutonyi ni arikitie gukinya nigetha atwire maundu maria tugukorwo tugitamburukia muthenya wa umuthi ungikorwo na kiuria o giothe kimwigie ni ugukorwo kimuhurira thimu guitukira na beo maguru-ini ma TV yaku na ni agukorwo agigucokeria tondu oguo niguo gitumi giake gia gukorwo guku Neguo. Rucini rwega. Rwega. Kwanyu riaratha wi mwena uriku? Ria Gukiire gwathererukira ndi mwena uriku? Ukiire gwathererukira wiku? Ndarete Limuru Ngeca. Gwathererukira wiku? Gwathereruka ndi Ngeca. Ndaumagara ndoka guku gitagwo gutire kundu gugiuthiite. Ndithiite kundu kugi. Ndoka kundu gitagwo Gitama. Kana Gicuka. Kana kia Matawa. Gitiro Gicuka niki? Gicuka tondu ku andu othe macukagira. Ni toria Githweri. Kia Matawa. Ngari ciothe mundu akinyeragwo Gicuka. Nikio kwendwo Gicuka. Ni Gicuka. Gicuka. Tondu ni twakinya. Ni mwakinya. Mutumia aku ni mwega? Mutumia wakwa hana ngwiraga ni mai magwitahira waritinda ngiuga ni mwega ni uri agirite ungiamba kundora one ri niguo hana niguo hathiri undu ungi ona ndi mwega nironeka hau rituga kuga hau ndigukuria ni ndingitira gikuria riu ri andu Ngeca ni ega tuma na PS wa wene na jiha etagwo wa mahinya etagwo Njoroge bwana Njoroge auga ni kumira na kumiria Arauga atiriri oguo mutongoria wa bururi arauga turamukinyiririe ndimwire guoya uturagia ukia mucii iguoya ituragia ukia mucii tondu nduguthie ndugathine ni gwitigira na guga atiriri munyaka wi mbere ya kahinga koguo ndungiikara haha nigetha ugukore ikondu no nginya urithie mbere ya kihinga nigetha kiurore niki kiho thiini utuikanie kihinga ithu ni twamena twaregana na guoya tondu tirenda ukia tondu turi andu aruti wira aruti wira tutiri akia koguo ri turute maguru kuruta maguru ku gunia twike uria kwagiriire muthenya wa mweri 26 na nikio mutongoria araugire kia bata muno ni mahoya tondu ni hinya umaga kwinyene mahoya turoria maitho Kirinyaga niguo kuria uteithio witu wothe umaga nguroria maitho makwa irima-ini kuria uteithio wakwa umaga haleluya uguo niguo kuri anike turoragia akora tuhoete twabararicie moko na iguru turorete Kirinyaga Kirinyaga ni kuo Ngai aikaraga kiu ni giikaro kia Ngai agacoka agoka kia Njahi agacoka agathie akirimutha agathie ikire Biroiro agacoka agathie ageta Ndaia mitamburuko-ini ya Nyandarua kuu ni kuo gwitu etamburukagia kuu nona komete oguo kuma ha Murang'a atamburukitie mutu wakinya ku Nyandarua na Nyahururu nikio waru ciukaga guka tondu ni kwao mwana one gwitu na mwana one gwitu niguo koguo aturaga kundu guothe athie irima-ini mitamburuko tarora kihana mutharaba niguo bururi wa Mugikuyu niguo Kirinyaga kire Biroiro kia Njahi mutamburuko wa Nyandarua ni mutharaba ma Mugikuyu akiiguha hau thiini na tuga Ngai na haire Mugikuyu bururi mwega utagaga irio kana mai kana githaka weteri we ithaka na ituamba noru niguo na nikirio oe munyago ambiririe kurima niguo umuthi turathoma ki mutonyi umuthi rauga atiriri uhoro wa riri Kibebe tuguthie Kibebe ningi ti Kibebe kia Mwea ni Kibebe kiriku ondo gocie ndo athia wa Sunday school
kwiragwo kaba ukutura na thina handu ha ukorwo wina muka wa kibebe. Muka wa kibebe. Kaba gutura na thina gukira gukorwo na muka wa kibebe. Kibebe. Muka wa kibebe ni uriku? Muka wa kibebe riu niho turi. Ni mutumia utaiganagira. Mutumia utaiganagira. Akaga kuiganirio niki? Kwa kuiganira ona wamuhe irio ndoi, wamugurira nguo njega ndoi, wega atia he muthiro-ini wetagwo ki? Auga ona ungimuthinjira ng'ombe ucurie gwake auga ni murekereirie ng'aragu. Ucio niwe mutumia wa kibebe? Ucio niwe wa kibebe utaiganagira. Ndaiganagira. Riu uyu akombe kani ndoka ndaruga mbere ya tau turari na mutumia guku. Na mutumia uyu ri ni wa kibebe akombe. Uyu urari ri guku kwa ithurano. Muonire? Ndiramuonire. Arorire no tuku. Na no oragia ciuria kuri igoti-ini ungirora. Ndamuonaga. Akauga nenda fomu. Ndate fo. Na yuke na njuki. B. Ndate fo. Na yuke na B. Ndate fo na yuke na ki? Ndate fo? B. Ametia ri yokire ku? Yokire igoti-ini. Niguo? Ndo. Akiruta fomu na cio njuka ikirehe icio nyene nyene na ikioneka. Imirongo 34 atuika wa kibebe niki? Tondu riri agiuka guku ri ari kaundu uyu. Agiuka guku ari kaundu uyu ari gutumwo atumitwo. Ari muthigani. Muthigani. Gitwe na gakonia. Ari gakonia. Agicoka kiheo gitikiriko. Kiu. Agitumira githomo giake. Agitumira githomo giake gwika na hari ari agicoka agitumira hinya wa riri wake wa rumatho. Hinya wa rumatho ni uriku? Hinya wa rumatho ici migerwa. Cietagwo migerwa? Ndi kugerwo igeragwo. Riu mundu amenyaga mutumia wa kibebe naki? Mutumia wa kibebe ri ona ndukera gwika ndukana ona ndukatinde ukirora ona ngari ni ukimumenya. Ndiki ekaga? Orage ndereba tutire kinya. Kaugerire riku hetukeo jiga hau jikatia tondu no wa kibebe ndaiganagira. Ni mutumia wa kibebe. Mutumia wa kibebe. Ethe magota kiria. Tariri tocuru muhiu. Ni kuharagania mucii. Mutumia wa kibebe ahurithanagia itura rio. Riothe. Na ndiko uguo mugikwa akiuga atiriri gutire itura ritari gaka kahunyuku. Niguo. Gutire itura ritari gaka kahunyuku. Gaka kahunyuku. Ni kuhurithania. Ni kuhurithania ke ni athire kuna ahoya cumbi na gwake ni kuri no ti cumbi ukite kuhoya ukite ukinyia ki aguo ngota wako ibeki. Athi kuhoya gatubia na gwake kuna cai wi cukari no athi gwika atia kuhoya gatubia niguo tondu ni wa kibebe ndaiganagira. Riu ri mutumia uyu wa kibebe ni ungiamugiire ri etanagirwo athuri agacokio uria atiri muka uri mwana ndateagwo gikuyu-ini. Muka wi mwana ndateagwo uria ekagwo akagirwo thome agatwara ubebe wake naku ti ubebe akagirwo thome nigetha ikamba rioka ri akarigagũrirwo hau thome nake muthuri akahinga maitho akahinga atia akahinga maitho to kau ti wako riu yarehe ikamba ringi ni arehe githia kwena wa kibebe ndaiganagira ni arwanio ikuagwo na ronio ikuagwo na ki na ronio ona rwanio ta njira tiri mutonyi ati muici na mundu muka muici na mundu muka akenaga akua niki muona gikuyonagira mundu muka uguo tondu riri ni guka okite ni muki wa kundu kuriku wangeci iwa muhira wa kunyina uriku ni urageithio ni ngina uriku ngina uyu wa guku ndageithika ngina ai twake hoputi wa kibebe
Ndioka ngena ndioka wa kĩmbĩmbĩ. No mwere mwega ũmenyagwo na kĩ? Mwere mwega ũmenyagwo na ngetho. O mwere mwega ũmenyagwo na ngetho. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ mwere mwega ũmenyagwo na kĩ? Na ngetho. Tũtigekuhanĩrĩria rĩ? Atangĩgethwo. Atangĩgethwo tũtingĩmenya kana mwere ũcio nĩ mwega. Nĩ mwega. Koguo rĩ gũkuhanĩrĩria nĩkuo kwĩna? Gwĩ gwa bata. Kwĩna bata. Tondũ cia mbũri nĩ kĩ? Nĩ hĩa. O hora we. Cia mbũri nĩ kĩ? Nĩ hĩa. Nĩ atiga kuga nĩ mwega. Rĩu rĩ, reke tũcoke haha he mũka ũyũ wakagĩrwo kĩrĩa? Thome. Egũtũra hau hĩndĩ ciothe? Egũtũra hau hĩndĩ ciothe. Nĩ marĩ oranaga na mũrũme? Aca. Matikonana? Gũcera nĩ arĩceraga no kuonana matikonana tondũ nĩ athire wogomu. Mũthuri nĩ athiaga wogomu? Mũthuri athiaga wogomu. Nĩkĩ? Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ nyũmba ya mũthuri ndĩrĩ gĩcego. Mũthuri ndathiaga wogomu na athuri a tene makĩrehaga atumia hau ũkerwo ũyũ nĩ waku nĩ mũiruguo. Mũtumia nĩwe wacaragĩria mũthuri. Thikũ ici mataragĩcarĩrio. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. Na kũu ti gũthiĩ wogomu? Kũu ti gũthiĩ wogomu. Nĩ gwĩka atĩa? Rĩrĩ rĩu maragwĩta mũbango. Mũbango. Harĩa hatene hatirĩ mũbango. Ũngĩonire nĩ waremererwo nĩ wĩra rĩ, wacaria mũndũ ũngĩgũteithia kĩ? Wĩra. No thaa ici mũndũ nginya atarakĩremererwo? Wangeci maremereirwo. Ai nĩkĩ ũrakĩmaugĩra? Niĩ ndimaugĩire no andũ nĩ aremerere. Atumia maremererwo mũndũ areka atĩa? Atumia maremererwo? Makeohora agathiĩ rumu yao. Ya ciana? Ya ciana. Nĩ wĩra? Rĩu akuga ndirĩ na wĩra wa? Wa gĩko. Waku? Wa chafu. Mũthuri nake athiĩ. Ti wa chafu. Wa gĩko. Ti wa gĩko. Gĩko. Wa gĩko. Wa gĩko. Ndirĩ na wĩra waku. Rĩu rĩ wa gĩko. Mũthuri athi wogomu rĩ, mũthuri athi wogomu amũtiga rĩ, auga mũthuri ndathiaga wogomu. Rĩrĩa mũthuri athiĩ na ndanakwĩra na ndaracoka mũtumia agĩrĩire gwĩka atĩa? Mũthuri ndarĩ athiĩ tondũ mũciĩ nĩ wake. Na no arehe atumia. Thikũ ici maragĩthiĩ. Tondũ nĩ arĩa kũrerwo na kĩ? Na glucose. Agũtũra igĩrĩirwo ciero. Kũngĩahanire ũguo tene mũthuri athi na ndandetheirwo mũndũ kũngĩgwathiaga atĩa? Mũthuri ndathiaga. Kĩndũ kĩrĩa kana atĩrĩrĩ nĩ maugaga atĩrĩ gĩathĩ kahinga-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gĩathĩ kahinga-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marekĩrwo rĩ matirekĩrwo handũ ũrona. Tondũ ũkare mũhithe gĩkauga nĩ mwega. Ũkare atĩ gĩathĩ kahinga-inĩ? Gĩathĩ nĩguo gwathiaga kahinga-inĩ tondũ mũciĩ nĩ ngũtuĩrio ikinya. Ta njĩra tĩrĩ Mũtonyi, thikũ icio cia tene rĩ twaiguaga kũrĩ mũtumia nĩ agĩaga mwana wa nja wa mũthuri ũngĩ. Nĩkĩ? Nĩ rĩrĩ nĩgetha mũciĩ ũcio rĩ ũkarigĩrwo thenge rĩ kana kũgĩa mathĩna rĩ mwana ũcio ndakaneke atĩa ndagakua. Kũrigwo thenge nĩ kuga atĩa? Gakinya nĩ kwagĩa ũndũ kana kĩhuhũkanio. Ndiuga nĩ ona ũmũthĩ ona ũmũthĩ ũngĩkorwo ng'ombe yaku ĩngĩgĩa gĩthemengo, ti gĩthemengo, ng'ombe yaku ĩna mori na ĩyo ĩngĩ yaciarĩte ndume ndĩngĩigũtwo nĩ ndume ĩrĩkũ? Ĩyo ya mũciĩ ũcio ya nyina nayo ĩcaragĩrio ĩngĩ ya kuma na nja nĩ ũndũ wa kũheria kĩ? Wonje. Koguo nĩkĩo gĩathiaga ũguo. Na harĩ nake Mũgĩkũyũ nĩ acaragia mwana wake wa nja. Ona ũmũthĩ nĩ acaragio mwana wa nja ũrĩa gwĩka nĩ kũhithagwo. No harĩa mũthuri nĩwe wetĩkagĩria akauga ageta mũthuri ng'ania. Akwĩra mwarĩ wa Kariũki toka thiĩ warĩre mũthuri ũkũ ũyũ gwĩtwo Kĩrĩma. Kwao kwa mũthuri ũcio kana kwanyu? Nĩ gwakwa mũciĩ nĩ wakwa ndĩna atumia igana? Atano. No ndathura ũ? Mũtumia ũmwe. Akwĩra kamwarĩ wa Kariũki wangĩciũka twĩthingira na kũrĩ thingiro mũndũ komaga kĩ? Arũme erĩ na tũraigana? Mũrĩ arũme erĩ. Tũrarĩa kũu na twarĩa na twahũna coka geta Wangeci ũka agĩũka thiĩ warĩre mũthuri ũcio. Kai nĩko ndũramwenda. Ũhoro nĩkĩo ĩragwo thundo ndutane. Angĩkorwo ndũkũmwenda ĩyo nĩ thundo ndutane. Na kona ũririkane kũrĩa wĩ kairĩtu kanini kĩrĩa weragwo hata nginya ũhate kĩ? Mahiga igũrũ. Mahiga igũrũ rĩ nĩ werĩtwo kaũndũ gaka.
no weritwo haha ureka gwa coguo ukauga kuria wari mwire ugigaturwo ndugira ndakuri ondugira na muigua wayo koguo ukerwo ni gukagia muthenya hindi ri ukahika ni ukagia muthenya umwe ukareherwo kimundu ukerwa hiti kimundu mundu ukerwa warire mundu he koguo hindi uramwarira atia nigetha mwana uria kugio kundu kuu ri muthuri ono ni wao ani kwera gwate uhoro wa guthecerera itimu reke tobe tuoe thimu nigetha tiri atiriri reke tobe tuoe thimu hello yes Wangeci Eunice nikwega muno yo mutonyi tarandiria ii uri okuo nie hello ndenda kumugeithia ageithania ii kwambĩrĩirie na Felista ndaigua gĩtwo Felista ndĩtagwo Wangeci wa Kariũki rĩu nĩ rĩa mũthũngũ rĩrĩa twatuaga macani na gũkũ kĩrĩa nĩ rĩa mũndũ wa thitima rĩu rĩ aria na mũtonyi mwega niĩ kwendaga gũkũria atĩrĩrĩ na ũtanakĩra hau ngwĩre atĩrĩrĩ mũthuri ageithio wĩ mwega mũthuri ti mutonyi ateke we mwega muthuri ti mutonyi hau uguo ni gwagire kumugeithia murie kiuria ngwenda kumuria ndiramuigua ngwenda kumuria atiriri nyambe ndimurie iratu icio kirete cietagwo atia na Gikuyu ni koso kana ni iratu ndoka ndimurie atiriri kana ndo yange no maciikirete ire na cio na guoko ndoka ndimurie mundu uria uteithanagira ri taya maracagurwo na makarwa na matiraiganira metagwo atia na Gikuyu to ni agitwira uhoro wa mutumia uria utakiganagira niguo ni ngatho yuni hello tugoro tugithii na mbere baba ucokerie yuni etagwo Eunice githogori wa Rodiani hau ni hega hau na ndingikirira maregu ona ndingihuthiria Kenya ndingikunyira mbaki ni hau kiratu giki gitikiratu njikirite ni ndu maya metagwo maruku ni ma muthuri makugiria aigue heho ikere aigua igeo ikere kagatia ni undu wa riri mugikuyu noyo ni kwi mirimo yanyitaga andu na guku maguru muthuri ndakaigue heho mutumia uigue atiriri mutumia ndaraigua heho maguru tondu niki ona gucania umuthi ndona magekira mugutho ri mutumia ndareka atia ndaraigua heho maguru tondu uthaka wa mutumia ni ikere uthaka wa mutumia ni ikere ndirenda nduri wanjira kiu uthaka wa mutumia ni ikere cionwo ciguragirwo gicego ndiguragirwo gicego reke tuoe thimu ndaigua kwina thimu ingi nigetha tuthie na mbere hello Wangeci werwo atia utire na uru mwana witu kwerwo atia utire na uru njitagwo Samuel Kigamba wa Mbugu na ndi Ngarariga ni thengio Ngarariga ni kwega ngeithĩria muthuri ti mutonyi hau ni hega ti ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ atumia a tene rĩ tondũ a thikũ ici nĩ tuonaga magĩthiĩ nginya mawĩra ma wabici rĩ macekere tarĩ marĩa mekuo thikũ ici rĩ a tene nĩ mathiaga mawĩra wabici marutaga wĩra wa mũciĩ nĩ tũgũcokerio sawa thengio na ũngeithĩrie andũ othe a Ngarariga matongoretio nĩ MCA witũ etagwo Honorable Jackie Nũngari thengio reke tuoe thimu ingĩ hello good morning Wangeci good morning mundia how is you this morning turiega muno tukigeithĩria mutonyi ngeithĩria muthuri ti one hau ti ni ageithĩka ti ni ageithĩka mujuri ndenda kũmũria atĩrĩrĩ njigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ kaihũa
na gaicukuru alafu gacoka ngaigua andu makiuga atiriri Waica Kehiri nowe Waica Keruti riu ni andu acio ka guthiaga atia au nä gå tarä thengio må no reke tuwe thimå ä ngä ya må ico. Hello Wageti Nicholas utie na å no kä robi kuma maä mahiå muthuri å rä a me nä atoya å horo mwega må no muthuri ti må tonyi wä må horo hana igutuä nä ndakena må no tondå å horo å rä a tå heaga Kameme TV ithuä tå tingä hota gå kå rä ha eguo na rä rä må thuri ti må tonyi ĩndĩ no watwä ra thingira wakoragwo wä athuri nä o matawaraga thingira rä mutumia angĩatonyire thingira muthuri atarĩ hakuhĩ rĩ acoka å rä a tå rona rä u må ndå acendũka nä aracokora agakora igoti rĩake nä rä borirwo kana tå indo twake tå rä a gå kä igä te nä tå gä borirwo atekå menya rä wathiaga atä a må tonyi ondå rä u nä tå rona arå mä ingä nä tå racaithie tå reterwo tå ng'orote ũgakora igoti rĩtirĩ kĩndũ na nä ndä rakena hau gatene maũndũ matiarĩ moru mũno tondũ nĩ gwakĩrĩ na mĩtaratara mĩingĩ rĩu mũtumia ta ũcio mũthuri angĩonire nĩ akorwo rĩu nĩ aingataga mũtumia ũcio kana gwathiaga atĩa mũthuri ti mũtonyi ta tũcokerie ndĩ maĩ mahiũ nĩ kĩrobi Kirobi agoragwo ekiumbuthuki andũ acio aingĩ mũno maiyagwo mekiumbuthuki makoragwo mekiumbuthuki atĩrĩrĩ ĩrĩ hau nĩ hau ti kiumbuthuki nĩkĩ ona ũgĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ Samson ti kiumbuthuki anyuĩte no nĩ enjirwo njuĩ no nĩ mũtumia ũhoro waheirwo no nĩ mũtumia koguo ũguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thikũ ici nĩ kiumbuthuki makoragwo nakĩo no thingira wa mũgĩkũyũ rĩ mũtumia athiaga agĩtwara rwĩga gũtwara rwĩga nĩ ndũ kĩrĩa irio iria arugĩte nĩgetha cigwo mwatũ nĩgetha mũthuri oka kahwainĩ akone athire oke arute arĩ hau tu angĩoire kĩndũ koguo ti kĩndũ angĩoya kũu nĩ gũtwarwo na no irio indo cia mũthuri ciaigagwo kũ indo cia mũthuri ihake ũrĩrĩ-inĩ ũrĩrĩ ndũrĩ kũu wĩ thingira ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nyũmba ĩyo tiga ũrĩrĩ na mwatũ mbeca mondo mũthuri akĩna mondo ndatigaga gũtiga mondo wĩngĩ atĩa ndaigaga mondo thĩ rĩu haha mondo na mũkuha wa ndũ wa gũtũrĩkia ndũ harĩa angĩona haimbĩte gũtũrĩkia mondo na mũkuha itiumaga mondo atĩrĩrĩ matigaga kĩrĩa mbeca atĩrĩrĩ kori kanyuaga iria gatiendaga kuonio ikamĩro gwathũka rĩmwe gũthũke no mondo ĩkoragwo ĩha ĩcurĩtie hau ũguo wakoma ũkomere mondo na ũkomere wega tondũ he mũkuha au wakoma ũkomere mondo ndũkarekie no getire na kĩ ona ũngĩtemwo ona ũngĩnũma mũkonyo tũrĩkĩrĩrie mũtonyi kĩũria kĩa mũndũ wa Ngarariga ũguo kana tumia nĩ mathiaga kĩ no mũrega ithuĩ wa kanini na kĩratũ mwaũra wa kĩratũ kana tumia nĩ mathiaga kĩ mawĩra mũtumia akoragwo mũciĩ arute wĩra na nĩkĩo ahĩndĩ ĩyo mwanake njĩra atĩrĩ mũtonyi haha gwa Kirobi rĩu wauga akomagĩre mondo na nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ ũkomere kĩ ũkanĩre kĩ guoko gwaku kũrĩa ũkomeire hau rĩu ũkomera kwanja hau ũkomera nĩho ndĩrenda yakoma erigwo rĩu hau nĩ hake haha nĩ kĩa ũgĩ ndũratokwo nĩ mũtumia wa kĩmbĩmbĩ atokwo nĩ mũka wa kĩmbĩmbĩ cokia atumia na wĩra mũtumia ahikagĩrio gũkorwo akĩmenyeka kĩo gĩake ona mwanake hetũkagĩra karora ha nyina wa mũirĩtu ũcio rũgito kana hena ngũ nja ĩyo nĩ theru kana hena ngũ ciagwotwo ũmũthĩ na igotwo mĩeri ĩngĩ ĩtatũ ĩgũka koguo ena kĩ wahikagio mũtumia ũngĩhota gũkua mwana
na maĩ mũtũngi wa maĩ na mĩrĩo na ngũ ikuanĩte hĩndĩ ĩmwe harĩ bunda ona ti bunda bunda tondũ nĩ gĩthweri ona metagwo ndigiri mũtumia ũkua mwana ngũ mũtũngi wa maĩ na mĩrĩo aigĩte ha ciothe iganĩrĩire ũmũthĩ ona ũrĩa ũrakũgeithia guoko kũhana atĩa ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ ona no akue mwana tiga rĩu ngũ rĩu nĩ athuri na anake arĩa marakĩhikania mahana ũguo ihombo irũ mahombo yo tondũ na arĩa mekuo rĩ arĩa marahikania rĩ nĩkĩ nĩ ũcũrũ ũrĩa ũtarĩ kĩ wĩna makindi wĩna ihĩ ũcũrũ wĩna ihĩ na ihĩ icio rĩ ina mũtu kwanja ũkũruta ũkĩ makũmbũrũ icio ina makũmbũrũ ina mũtu tondũ nĩkĩo ũraguga atĩrĩrĩ ona gũthiĩ kũu mũiga atĩrĩrĩ ũcio nũ tondũ ndekĩte atĩa aria ndeto iria ũruĩire ndeto iria ũrue ũkũrua taũ mũndũ ũkũrua tũkia nyũkwa tũkia thoguo wekenda gũtũkia nyũkwa rĩ hau ti haku wenda gũtuma njuĩrĩ rĩ wenda gũtũra ndũgĩra tũra no ma nĩ atĩrĩ mũthenya nĩ ũgakinya ũrie no wĩnja nyume nĩguo kiugo kĩa mũico atĩrĩrĩ ciarũme rĩ itirĩ iria na rĩrĩ mũmeni ũngĩ rĩ amũrutaga mbakĩ-inĩ ũrũ na kĩguoya gĩtũragia na guoya ũtũragia ũkĩa nyũmba mũciĩ haha nĩho tũrauga atĩrĩ mweri 26 tumĩre harĩa hothe mũndũ wothe ũraria ũguo ndĩraria mũndũ wothe ũĩ rũkarara nĩkĩ akaumĩra mũthenya ũrĩkũ ũcio na anyite mwarĩ wa nyina guoko tondũ rwĩna komũ rwĩna koigo wa nyina na ritho rĩarĩra rĩragia iniũrũ na rĩrĩ maitho rĩ tũtikarĩire maitho maitho tikĩ maitho tinjikarĩra atĩ tũtirona nĩtũrona nĩ ritho tũreka atĩa tũrauna tũtikĩona nĩ mũthenya akĩrĩ wega wa mwambĩrĩrio reke thimũtuithio twĩharĩrie nĩguo ngoroka gũthiĩ ũrathiĩ kũ rũciũ gũthiĩ oke ũrathiĩ kũ rũciũ nĩrathiĩ mathiko me kũrĩa warubaga mũrathiĩ kũhurũkia ũ mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Wangarĩ Benjamin Aroma nĩ ndamũmenya Aroma makwega nĩ rũciũ warubaga na gwĩtagwo ndimũ alafu mũthenya ũcio ũngĩ nĩ nĩcio o kanunga kakũrĩa Kĩnyona ti wa gũkũ ka Mũrang'a nĩkĩ ũreka no gũthiĩ kwĩrora rĩrĩ ciana cia Gĩkũyũ ikĩrimũtha nĩgetha rĩrĩ ngona cia gwĩka atĩa cia kwaria tondũ ũtathiĩ augaga no nyina ũĩ kũruga na ũtaumagaraga rĩ augaga atĩrĩrĩ kwao no kuo kũirĩma nĩ ngatho akĩrĩ guo ndũngĩkorwo na weekend njega mũtuithio mwega